Thengi muno twacokereria turathi na mbere kwaria ndeto ciĩgiĩ Ubricoin. Ĩno nĩ coin ya gũkũ Kenya na ici iria ũraigua atĩ nĩ cia kone andũ. By the way nĩ kũheo ũraheo ũgekĩrĩrwo 500,000 ũgakorwo wĩ millionaire. Na twĩna mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ubrica nĩwe Ndagĩtarĩ Macharia wa Waruingĩ. Nĩ akorwo agĩgũtarĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ project kana kĩrĩa gĩatũmire mambĩrĩrie tabarĩra ĩno na wakĩigua marenda tũthondekere ndawa gũtige mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthumbũra nĩ yahera, magacoka matũhe thoko ya irio iria tũrakorwo tũgĩthondeka kana tũkĩrĩma gũkũ gwitũ, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũkĩhũra biacara enyewe kwa enyewe. Tũtiumaga twathiĩ China na twathiĩ Afghanistan kũgĩra mũcere na andũ amwe no marakĩũrĩma, andũ amwe marĩma mũcere magatwenderia na ithuĩ tũkagũra na Ubricoin. Ndagĩtarĩ nĩguo rĩu rĩ na nĩ wega twĩre athikĩrĩria wĩ ndagĩtarĩ wa beauty aya akwĩta gũkũ nĩguo nĩ ũthomeire ti aya meta ndagĩtarĩ gũkũ ũkarigwo athomeire ko ĩnĩ rĩu rĩ kwenda tũcokerera ũtũtarĩrie mũno makĩria ũrĩa mũndũ gũtigĩrĩra atĩ niĩ rĩ harĩa ngũraga mũtu rĩ ndathiĩ ndagũra na Ubricoin nake ũcio kũrĩa agũraga rĩ okorwo nĩ kĩganda-inĩ kana nĩ kwĩ wholesale rĩ nake kũu na Ubricoin ga process kau rĩ gagũthiĩ atĩa kana kamũtaratara kau mũtaratara ũcio wĩtagwo na gĩthũngũ supply chain. Nĩwega mũĩo tũgwetaga ciugo imwe cia gĩthũngũ citũteithagia. Supply chain nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, indo iria ũhũthagĩra biacara-inĩ yaku kana gwaku mũciĩ rĩ ciumaga kũ, nĩ wĩtagwo supply. Rĩu rĩ nĩgetha ũhote kũruta wĩra na Ubricoin rĩ andũ acio magũrehagĩra indo rĩ tuge wĩna biacara simo ta ũrĩmi wa ngũkũ nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kũgũra irio cia ngũkũ na kũrĩ kũndũ hihi ũthiaga kũgĩra tũcui, kũrĩ kũndũ ũthiaga kũgĩra ciaga cia ngũkũ. Rĩu indo ciothe ũtũmagĩra biacara-inĩ ĩyo rĩ kũrĩ andũ makwendagĩria. Make sure andũ acio othe rĩ marĩ na Ubricoin. Nĩ ũtũragwo ta rĩu thikũ ici citigarĩte rĩ ũthiĩ ũmere mahingũre wallet ũguo tũtarĩria hau mbere, mahingũra ha wallet rĩ tũmekĩre Ubricoin nĩ mamenya ũhoro wayo. Koguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ twamekĩrĩra Ubricoin ta cia mbeca ta 500,000 cia ciringi rĩu nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ kũu ũkagũra kĩ indo na Ubricoin. Na rĩu ũngĩthiĩ na mbere ũguo uge andũ acio othe makwendagĩria indo makũrehagĩra indo gwaku rĩ biacara-inĩ yaku rĩ ũmarehaga na Kenya shilling no marĩha na Ubricoin ũngĩkorwo nĩ mateithĩtie kũhingũra kĩ wallet. Rĩu ũngĩkorwo wĩra waku nĩ wa mwako kũrĩ kũndũ ũgũraga thimiti, kũndũ ũkagũra mahiga, kũndũ ũkagũra mabati na cuma, andũ acio othe thiũ rĩu no one supply chain ya mũndũ rĩ ĩna andũ ta 10 ũguo. Rĩu andũ ta acio 10 rĩ mahingũrĩre wallet, tũmahingũrĩre wallet 10 tũmekĩre mũndũ 10,000 cia UVN nĩgetha ĩthiĩ ĩhũthĩtie rũciũ. Rĩu tondũ Kenya kwĩna wagi mũno wa mbeca mwena-inĩ wa kĩ wa biacara, rĩu nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca rĩ andũ mathiaga magakomba loan bengi na andũ a bengi rĩ ti ahũthũ makombithia loan makĩmenya nĩ magũka gũtaha. Rĩu handũ ha gũthiĩ gũkomba mbeca bengi na nĩ wamenya bengi nĩ magũtarĩirie ũguo metereire mistake kidogo ona matikũheaga notice kanyamũ karĩa wĩnako gakorwo gagĩthiĩ magoka magakũhata kaba tũkorwo na mbeca cia mũthemba ũngĩ nĩgetha cigateithĩrĩria ahũri a biacara na ahũri a biacara no nginya mageciria ũhoro wa supply chain. Andũ magĩthiĩ mecirie supply chain yao rĩ na magatwĩra gũkũ nĩkuo thiaga kũgĩra kĩndũ twamũhingũrĩra wallet mũikĩrie kĩndũ rĩu nona rĩu nĩ kũhota Ubricoin nĩ kũhota gwĩka atĩa kũhũthia wĩra. Ũguo tukuga ta rĩu student ma university rĩ nĩ magũthiĩ gũkombora handũ ha gũikara rĩu nao nĩgetha mahote kũrĩha landlord rĩ no nginya mateithie landlord ũcio kũmenya kĩ ũhoro wa Ubricoin. No mũndũ ndangĩkinyithia Ubricoin aikie mũhuko acio nĩ kamũteithia aikarĩte rĩu no nginya ehũrithio biacara tiguo tondũ gwakĩrio kĩara kĩmwe rĩ gĩtiraga nda tũnjũrithie mbeca ĩno yonjũrithio rĩu andũ mekĩre indo ciao soko janja. Rĩu nawe wanyita Ubricoin ũgeciria atĩrĩrĩ niĩ rĩ thiaga kũgũra indo cia biacara yakwa kũ rĩu andũ acio tũkameka atĩ makahingũra kĩrĩa nĩ supply chain. Rĩu rĩ he mũndũ wĩ kũrĩa Maragwa nyendaga kũhũthĩra Maragwa tondũ he andũ marĩmaga ndũma njega mũno. Mũndũ wĩna ndũma ciake ũkwenda kwendia
ukamwira arahura mbica akamutumira mwekera rurenda-ini uri uragura ri akagura na Ubicoin akagura na Ubicoin mbeca ciake ikamukinyira atariria hau ucenjania ucio uri koragwo hana riu ri Ubicoin no amenya ni mbeca i computer iri thimu-ini ni ta M-Pesa uria mundu atumagira M-Pesa riu nigetha ihitukiire Soko-Janja ri riu mundu ni akugura direct no gwikira address yake iyo ya wallet address Soko-Janja na riu wallet address ri iyo ni ikureceive Ubicoin riu akorwo niwe wina nduma ri gwikira wallet address hau Soko-Janja nayo na kimundu uria wina mwena uria ungi agatuma Ubicoin wallet address yaku kuguo ni kaundu tuguthie tu na ninge twenda guthomithia andu muno wa mbere ni guteithia andu kuhingura wallet kana kibeti ya thimu nigetha riu tucoka tumenye uria mbeca cithiaga nona M-Pesa ithiaga na thimu namba ya thimu na no mbeca riu namba iria njeru iroka ri itagwo public key ni wallet address ya iyo ni guteithia kuguo ri na niona tondu ni hote kuhingura wallet ri gutumira mundu Ubicoin ti uhoro muritu onaga ni muhuthu gukira M-Pesa ni gutumira mundu no kumwira atiri ni ndirendia marigu kana ndirendia ndoma ici ni cia mbeca cigana ona ndumira mbeca ini na riu tugathondeka uria ndoma icio cigukinyira muguri tondu riu andu mari internet ri matire hamwe tondu ukio riu no nginya cioywo ni mundu na turata wira na andu matatu association nigetha mahote gwika atia turi hamwe na ni moete Ubicoin ike anene a matatu association mokite na tukiaria horo ucio uria tukuorganize bururi wothe tondu ucio ni wanene a sacco ciothe cia matatu tuorganize bururi wothe nigetha mundu agura kindu ari mwena uria ungi wa bururi tari ungigura kindu Kakamega ri tondu guku kwina guava nyingi muno citagwo atia mapera kwina mbera nyingi muno ugo no ndete kuria mapera muno ma Kakamega ri wike order ri andu matatu mwena ucio ri ni makunyita macirehe Nairobi macirehe Nairobi na uthi cigire haria Nyamakima he kaundu kangi ndakuria tondu ni nyendete haria andu makugacira muno na haria kwanja maguthongera ni tuge ni twambia kuhura biacara riu na turahura biacara thiini wa Soko-Janja ni ndi mwangi ri ingirehe andu 10 ri nimo ndagithu tuga ni muko appreciate wira ucio ini ni urathi wega muno tondu wa mbere tugawikira 10,000 cia UBN na wewe ukarehe andu acio mari value chain yaku itako supply chain andu 10 kwaje nigetha umenye gutumira mbeca icio ri ukamatumira 1,000 kuma kibeti-ini giaku gia computer ya thimu kuma thimu-ini yaku kamatumira 1,000 ciaku 10 citiathira na ithuĩ ũgatwĩra atĩrĩ ciakwa nĩ ciathira tũgagũcokeria ingĩ no tũgũkũne cirĩ 20 ndirarutire wĩra mwega tondu ni ihinda rĩa kũheana tũgakũhe 20 rĩu no ũhe andũ angĩ 10 ĩmwe wamahe rĩ ciathira ũgakiuga nĩ ciathira tũgakũtũmĩra ingĩ 20 o ũguo rĩu nona nĩ ũratigwo na 10 each time waheana 10 tũgagũtũmĩra 20 ũgatigwo na ukaheana ingĩ 10 rĩu cigathi rĩu kũrĩa igathi ciambatĩte andũ maurĩte wĩra ũcio ũmũthĩ mena 100,000 acio nĩ magĩtonga icio nĩ kĩ nĩ milioni ta 50 milioni 5 cia Kenya shilling rĩu hena mwanake ũngĩ wĩ gũkũ University of Nairobi mena mwarĩ wa nyina anjĩrire ithuĩ tũgũthiĩ kĩrathi gitũ giothe na kĩrathi kĩmwe kĩna andũ ta 500 rĩu nĩguo mathiĩ makahingũra ibeti acio marĩ thukuru ya economics acio nĩo ũcio nĩ andũ a biacara mahingũrĩte ibeti nyingĩ mũno kũu university ningĩ ona KU Kenyatta University kũrĩa na arutwo mathiĩte ũguo koguo mũndũ nĩ aracokerio guoko kwa Ubicoin wona wateithia andũ kũhingũra ibeti tũthiĩ gwa Soko-Janja rĩu Soko-Janja rĩ rĩu acio nĩ andũ maroka kũrĩa kwendia indo ciao ona tũrenda andũ othe mũndũ wothe kwanja mũndũ wĩna Ubicoin
nĩ arehe mbica cia indo ciria arĩ nacio na andũ mathiĩ Soko Jaja mathiĩ sokojaja.com internet-inĩ sokojaja.com mambĩrĩrie gwetha indo iria marenda kũgũra ciĩkuo Soko Jaja tũkwanja twambĩrĩirie mwaka ũcio ũrathirire nĩgetha tũmenye atĩ nĩ kũruta wĩra tũgĩthiĩ thoko ciothe iria irĩ Nairobi tũgĩthiĩ Kariokor market tũkĩhũra mbica indo iria andũ marendia kũu Kariokor market tũgĩthiĩ thoko ĩrĩa ya Kamũkũnji kũrĩ thoko ya Jua Kali niĩ ndamakire mũno nĩ kuona indo iria cirathondekwo nĩ andũ aitũ ngonire indo njega mũno kũrĩa Jua Kali mathondekete njiko mariko mega mũno pasteurizer ici cia iria nĩ marathondekera kũndũ kũu andũ acio na kagwe karĩa kanini menako rĩu na tugeria hau taru ha indo ta icio rĩ he andũ mena gũkũ gĩcagi-inĩ mena iria matoĩ iria rĩu no rĩa gũkĩre tuga na gĩthũngũ validation na mũndũ ũcio angĩigĩra macini no angĩhũra macini ĩyo mbica amĩkĩre thĩinĩ wa Soko Jaja rĩ na atarĩrie ũrĩa tugire mũndũ na kĩmonimoni tuga description mũndũ agagĩtarĩria hau macini nĩ gĩkĩ nĩ kĩna na kĩrutaga wĩra ũũ mũndũ ũrĩa kũrĩa gĩcagi na kĩoĩ Soko Jaja-inĩ nĩ akuona amenya hiya kũbĩria rĩa kwarĩ tigũ nũkorwo kĩoya akĩgũra macini ta ĩyo nĩguo niĩ ndonire andũ aitũ mathondekete indo njega mũno kinya ithĩi ndona ta macini ĩyo ya pasteurize ya gũthondeka iria nĩgetha rĩtigathũke ithĩi cia mbembe na rĩu tũrathiĩ nje kũgũra iria na tũtigĩte andũ aitũ hake Jua Kali market kũrĩ indo ici ciothe ciumagĩrwo mĩgũnda-inĩ kũrĩ kinya indo cia mwako na macini cia kũruga popcorn ndamakire ndĩciragia popcorn macini marutaga na kũu tondũ mathondekire kinya magĩthondeka macini cia popcorn no ũhoro ũcio wa Jua Kali rĩ indo icio rĩ nĩ kwenda ũnyitane na kĩ na Jomo Kenyatta University tondũ tũrathiĩ kũu tũrakora workshop ĩtongoragia nĩ mũndũ wĩtagwo Professor Kĩhato Professor Kĩhato rĩ marĩ kũndũ mathondekaga indo o ta icio na mathomithagia andũ kũu JKUAT rĩu mathondeka kinya macini cia kũmithia fruit matunda kũrĩa kũrĩ macini ĩmwe ĩranjakia mũno yũmithagia matunda ĩgacoke ĩkamadrive magatuĩka powder rĩu handũ ha gũkuaga juice ĩgathũka rĩ nĩ ũgũthĩa matunda nĩ ũgĩkorera kũhiha matunda ĩgacoka makomithio biũ magatuĩka kamũtutu rĩu kamũtutu nĩko rĩkuaga na kapagiti wakinya handũ hena maĩ ũkaringia juice yaku ũgũkũ Kenya ũgũkũ bũrũri na maũndũ mamwe tũrauga rĩu rĩ tarĩu andũ aingĩ ũkari magũrũ gũkorwo mena ũgĩtoro ũcio rĩu wa gũthondeka macini icio tiguo nĩ manyitithanio na university na rĩu tũkũhota kũmanyitithania Jua Kali Jomo Kenyatta University manyitane na University of Nairobi Engineering manyitane rĩu tiete andũ a Jua Kali maikara kũ na andũ a university maikara marĩ andũ marĩkia gĩthomo university makarigwo kũrĩa magũthiĩ ũguo nĩguo atwĩrire ũgĩ no nginya ume university rĩu ũke na ũrutwo nja rĩu no ũrutithio wĩra na rĩu twambĩrĩrie gũthiĩ gũcerera university na Jua Kali na andũ arĩa marĩ thoko-inĩ kinya na kũrĩa tũthiĩ kinya Kariobangi market ũngĩthiĩ thukuru ya architecture University of Nairobi nĩ mathomithagia andũ interior design no matithondekaga indo cithondekagĩrwo Kariobangi ndona hau rĩu twambe tũhũre mbica indo cia Kariobangi tũciĩkĩre Soko Jaja tũcoke tũthiĩ University of Nairobi tũmene mwakĩona rĩu na rĩu wathiĩ Ngong Road rĩ ũrakora furniture tiga nĩ rĩu andũ acio mareheririo nĩ mwako wa barabara ĩgĩakwo na indo icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩka atĩa icio ciothe nĩ twĩkĩrĩte Soko Jaja mwaka ũcio ũrathiĩ wa 2018 nĩguo wĩra ũcio twarutire itũra tume Nairobi tũthiĩ matũũra-inĩ na Ubricoin ĩthiĩte ĩtongoretie njĩra mũno ĩturĩte gacĩra rĩu rĩ unfortunately mathaa maitũ nĩ mathira ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũkwĩre mĩroreri gĩaku kĩa mũico gĩkĩ kĩa mũico nĩ atĩrĩ twĩtĩkĩre kũgũra indo citũ thoko-inĩ Soko Jaja na rĩu andũ arĩa othe marĩ na Ubricoin meyandĩkithie Soko Jaja nĩgetha mandĩkithie indo ciao indo icio cikwenda kũhũrwo mbica na thimũ ĩyo wĩkĩrĩte kĩbeti gĩaku ũhũre mbica tũma mbica na mataro ma mbica ĩyo na bei ya kĩndũ kĩrĩa ũrendia 0755 844 017 0755 844 017 nĩgetha twambĩrĩrie kũgũranĩra indo Soko Jaja na Ubricoin o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũrenda ekĩrĩrwo Ubricoin onake akũhũra o namba ĩyo na ũrĩa ũkwenda gwĩkĩrwo Ubricoin ahũre namba ĩyo nĩgetha atarĩrie ũhoro wa gwĩkĩra kĩbeti kuma kũrĩa Play Store gwĩkĩra kĩbeti gĩake kĩruta wĩra
gikirwo mbeca na riu mathiko ni mathie muno tondu turi hakuhi kuhinga 31 April 31 March 31st March uhoro ucio ni wikate wakuheana ni ukorwo ugithii ndegio muno ndagitari Murodi hau niho tukorwo tugikihira tabarira ino ngakihoka no akorwo ugiteithika no akorwo mundu ukimenya maundu meri matatu megie wonjorithia na muno wonjorithia wa rurenda-ini tondu matuko turagithie uguo niguo turikorwo tukiruta biacara citu kana uguo niguo turikorwo tukionjorithia ni hau niho tukorwo tugitira ngacokeria ngatho muno mukawa wa Sagas guku mwena wa Thika Road niguo korwo magitwitikiria tukorwo tukimemerekeria kuma guku mukawa-ini wao na wakiona hadi na kanyamu ti ati ndina ndi mukari gaka nĩ gataga kũnyua kahoma gakĩũria nĩkĩ ndagĩtarĩ gũtakĩrĩ kĩndũ akũnyuaga hau nĩho tũgũtirĩra nginya mũthenya wa rũciũ Ngai enda ũtindie wega na ũrĩme gũkumia. Thengiũ mũno.